Jeci mwĩgũkũ kana nĩ Rĩu nawe wambia kũraihu. No menye rĩu nĩ andũ ndagera kana no ngeine. Jeci mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire. Wambia kũraihu mũno. Twambĩtie handũ hangĩ. Rĩu hau kana gũkũ thutha rĩu. Na nĩ ngwĩraga rĩu maũndũ maya andũ matiũĩ. Na by the way, this is the first time niĩ gũka kwĩyarĩrĩra kana kwaria maũndũ makwa tondũ nĩndĩhithaga mũno nĩ ũĩ. Nĩ maana ndũngwethete matukũ maingĩ. Ona tũngĩcemania magongona-inĩ no ona niĩ nĩhotaga ti atĩ nĩ kĩ nĩ kũmenya gũikara industry ĩno tondũ industry ĩno ndĩrenda gĩthũri, ndĩrenda mwĩtĩo no nĩkĩo twĩ haha na Simba mwenyewe mũrũthi etagwo Syck Junior aka Simba kuma kũrĩa nĩ Subukia nĩ Subukia kũrĩa ndĩraigua mũrauga no ngaroia rĩu ona nĩ ũkũmboa no nyume interview ĩno kwanja ũkĩambia kũgweta maũndũ mangĩ no Subukia tũkĩrĩ na Simba mwenyewe etagwo Syck Junior twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria thabarĩ yake ya ũini-inĩ industry kũrĩa twĩhana atĩa na nĩ mũndũ twĩthanĩte nake mĩaka ĩrathiĩ twethana kuma hĩndĩ ya nyambere ona andũ akũrĩte onawe ndiakũrĩte nĩ ngwĩciria onani wakĩonaga ũkona mbokũra kũre ndũngĩkiugo Mashabiki maitũ nĩ makwendete mũno tondũ ona ndĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ njikaraga ũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ gĩkĩ ndikũrahanaga atĩa kamba gateng'era harĩa Kikuyu Vibes ngerorera ti atĩ ndwakũrĩte kĩrĩa wekĩte rĩ we nawe nĩwendaga gũtũneana tene mũno. Ngwĩre tũkĩarĩria industry hana atĩa industry ĩno itũ Nabogeithie mashabiki no mahutirie rĩu ndwajĩra nĩ ndambia kũraihu mũno nĩ gũkĩambe ũmahutirie rĩu karwĩmbo karĩa either nĩ mama wa kambo kana nĩ jeshi geithie mashabiki mashabiki ma Kikuyu Vibe mũthĩ twĩ gũkũ na tũrauga one time ndiamenya kana ithe twakũhost rĩ gũtugaga wĩna freedom o kũrĩa mũndũ arĩ rĩ akorwo arĩ kuo akogo no yaraga ithe itũheaga mũndũ ngĩkũrehe na maũndũ mangĩtũma nginya wage kũrĩa onake mũndũ nĩndĩramenya hena wa 2 term hena wa 3 term hena wa 1 term anyway karibu sana mashabiki ma Kikuyu Vibes mũthĩ nĩtũkire na tũtuĩkaga ha kũmũrakaria by the way tũkaga tũkorwo tũkĩaria tũkene tũranie ciũria tucoke tũmũmenye comment yaku gĩthiĩ gũcomment hau niĩ ndũkanume akorwo mwena ũrĩa ũgakorwo tũkĩte haha twarie tũmenyane ti kũmboana nĩ wanyita tondũ Kenya nĩ itũ njĩtagwo Syck Junior aka Simba na gwitũ nĩ Subukia ndĩ mwini wa kuma Subukia no andũ aingĩ meciragia nyumĩte Mũrang'a tondũ Mũrang'a mũndũ gwitũ Mwangĩũire nĩtwateithania nake mũno Mwangĩũire nĩtwateithania mũno na no wega kũheaga mũndũ credit ndũkanakorwo wĩna wĩiru na kĩndũ wanateithĩka nakĩo njuge mũndũ ta Mwangĩũire mũndũ ta Njogu wa Njoroge nona Njogu wa Njoroge rĩrĩa arĩ kameme mũthuri ũcio rĩ nĩatũmire ngetwo Syck koguo Njogu wa Njoroge nĩwe gũtũma kawarĩ na Syck atĩa harĩa warĩ nĩgetha agwĩte Syck reke ngĩkwĩre na nĩwega kwaragia mũndũ gwitũ Njogu wa Njoroge na Gathoni wa Mũcomba onake Gathoni wa Mũcomba arĩ mũtangathi na no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ na tũmwĩtaga mama Simba niĩ nĩ Simba Simba yake nĩ mama Simba andũ acio nĩ manyitĩrĩire mũno na ngĩũka na ngĩtindĩka tondũ nĩ ndirĩ mũhũthũ nĩma Simba gũtirĩ ũndũ ũngĩtwo Simba ũkorwo ũrĩ mũhũthũ na ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na iye cigana ithatũ Ngai ũmwe niĩ no nyambie nginya mũngĩkĩ wakwa mũkĩnyona wĩna tũmĩrũthi ĩtatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩu ingĩmera rĩu nĩ haha tũtikwandamana mũkwandamana no ĩyo nga nĩ alpha nĩ alpha
Na nä roka rä u nä njå rå gå kä ra Gen Z. Nä njå rä u nä å korwo mwaki nä å korwo ä mwaki tuä ka nä kaikania Ngai mwathani kwä ra atä rä rä andå harä a marorete rä å ngä korwo Gen Z nä guo ä ratuonia rä ndarä kå rä embassy o njikarä te handå ndarä kia kå ina Samido akiuma nä arä na homecoming ä yo nduä kana nä nguga mä tambo-inä thutha wakwa harä na hiki erä njuge kana ndige we tondå tiå nä kä å renda kuga we uga tå igue aca tå rå gä rä re ndå kå hå ra rä u gakä må ndå marä a Jaici ratuonia nä cia cikä te na nä kä roko gakä rigå å yå nokorwo nä kä ndå gä gå thiä gå kamwo kä roko gä kå ruta kä no hau mwä kä re we hau thengiå må no nä gå ka na gå kå ngä kå vibes otherwise nä ndä ronagä ra maå ndå maingä na niä ndiä ndathiä gå ikara VIP aca no kanduä ria nä njå we wendaga gå ikara å rä a nginya kabå manager tondå nä må rata wakwa andåraga VIP ngageithania ngacomoka ngathi ngaikara harä a tondå hena må ndå anjä te atä rä rä Kenya kä rä itä na nä gä kaga atä nä kä o kä igaga nä kä o kä igaga na nä gå tirä må ndå rå me å ngä rå gama haha uge atä rä ndandä kä ire Saimo rwä mbo nä njä tagwo Saimo rä twa rä akwa rä a kä rä a ndandä kä ire Saimo rwä mbo Syck nä nä nyandä kä te tå gatu aca nä ona nyä mbo ndigagwo ngå hea nä wekaga nä kå hutia å horo wa nyä mbo thä-inä wa nyä mbo iria nyingä uinä te biå nä rwä mbo rå rä kå rå må nä gä korwo nä nyingä tondå ndamenya nä nyingä må no andå moä må no nä rwä mbo rå rä kå nguo ugaga nä rwo rwatuä kä re breakthrough ya maica makwa rwä mbo rwakwa nä rwatuä kä re breakthrough rä yes rå rä a rwandehire in the limelight frontline-inä kidogo rä yes rwetagwo maitå maitå na andå matiarå menyire ona nä rä u ndaigua maitå ndä hakuä kå ria ta tå hutirie nä getha tå igue maitå wä nagwo atä rä rä yes ngåririkana maica matene ngarä ra ndaririkana mami mathä na atwanarä a tithigari tenderezi wale mtejai hĩndĩ reka sisi tupate riziki hĩndĩ reka sisi tupate riziki maitå thĩna ndũrĩ mĩri maitå mũthoni nĩ ũmbũkaga atanderi ona gũtuĩka nĩ twarĩ naguo maitũ ũmũthĩ ũyũ sisi ndio macũnkũ na rä manona nä wenda rä u å rä Simba wä na indo ciaku tondå ndå kä lä ngea tondå ndå kä lä ngea wä na må å kä rä må thuri wä na indo ciake ndä na må thuri wä na kaå ndå angiuga koguo rä mbå rå nä rwo å ngiuga andå rä mbå nä rwo ranä rehire nä hä ndä njata yoka nä hä ndä TV cikä ambia Autugi TV no rutige rä u rä kä rä a gä kaga rä aini mendaga atä rä rä å renda kå ina thaa ici å hiti rå cio å gore ngari å gä na hiki å igwo tondå nä hau nä ho marorete aingä nä ho marä the fact remain rä å ini nä journey it's a journey na is a story na nä story ä maå ndå maingä må no thomagä rwo mathiko maku atä å yå athomeire gå kå akiuma gå kå agä kinya gå kå akä rä kä ria cukuru haha agä thiä agä thomera haha akä andä kwo gå kå ararä kä rä irie må rä mo å ini å hana å guo wambä rä rie hana å gä thiä hana å gä å ka å guo that is the journey ya wä ini koguo rä maitå rwa kå he kaå ndå maitå nä rwaheire viewers acio 200-300 ngä amba ngä ruta rä u kä heo kuma kå rä family ngä gä twara gwä society na ngä gä twara kwä rä andå arä a metagwo jirani rä u wanyita rä u jirani andå makå igua rendo-inä maita merä matatå nä mamenyaga atä rä å tarä å rakinyä ra yangä no nginya wambie kwanyu wä tä kä rä ke na å ngä aga gå support nä andå anyu kä oneki ona gä tingä thi kå ndå no ngä aga gå support nä andå anyu na nä njugaga rä u tigåguo andå moga atä rä rä mami itå nä mama mwanyu nä wagå gå support that is the fact kå ringana na mä onere yake but the society na andå arä a magå kuhä rä irie rä nä megå kwä ra kaå ndå
Ranyita? Yes. Ona tha ici rĩ, ona kwanyu gũtingĩaga ceremony ya mũici biũ. Gũtirĩ kũndũ ũcio nĩ ũĩkaine kwa Rĩu ta gwitũ hena mũndũ wetagwo Kenyatta. Ũcio ũngĩiguire ng'ombe nĩ ciora. Nĩ Kenyatta. Rĩu rĩ maitũ rwoka wega. Maitũ rwoka wega rwatindĩka. Rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu rwatũma rĩu kuma rĩu thĩinĩ wa household yanyu? Rĩu ndiagĩcokirio hau kakara-inĩ ciakwa. Yes. Mathabu-inĩ na kĩ na kĩrĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, Yes. nĩ ngereire maũndũ maingĩ. Na maũndũ maya rĩ no nyende ona kũhe andũ a lesson kidogo. Yes. Tondũ gwitũ nĩ kuogomire kidogo. Mũthee na baba magĩtigana. Yes. Ũkĩhikio mũtumia ũngĩ. Ona mũtumia no akorwo ndarĩ na ũru mũingĩ mũno. Yes. No angĩangũmire ndonaga ũritũ. Ona arangũma tondũ ndiendire wake. Ndire wake. Yes. So ngĩona atĩrĩrĩ kaũndũ gaka ingĩkanengera andũ rĩ kangĩona njĩra ĩrĩkũ. Kangĩgatunga. Na gatungire o thikũ cigana ona ngĩkaga ngĩcokera. Yes. Nĩguo ndarekeire rwĩmbo tagwo Mama wa Kambo. Mama wa Kambo. Kuma maitũ athiĩ. Ndiaugire kuma maitũ akua, andũ matinyitaga. Andũ matinyitaga, no wega uge ũgũtherie. Kuma maitũ athiĩ. Athiĩ. Nĩ gũthiĩ athire. Tigũkua. Tigũkua nĩ gũthiĩ. O nĩ gũkua ingĩgura. Kuma maitũ akua. Nĩ kumagara aumagarire. Nĩ kumagara aumagarire. Yes. Kuma maitũ athiĩ ayo ndirĩ ndawona. Kuma maitũ athiĩ ndirĩ ndarĩ angaona. Kuma maitũ athiĩ toro ndirĩ ndawona. Gũkĩrio tene ngatae maĩ. Ũrĩre ciana ndigenda ruga. Ona cukuru ithabu niĩ ndinyitaga. No na gwa cukuru anduraga ta ngoma tondũ wa class 4. Na maũndũ maya mothe wa gweta nĩ marĩa wekaga kana no kuongererwo ongereire? Ndauga handura ta kĩ? Tondũ wa class kĩ? Tondũ nĩ ndathikĩrĩirie rwĩmbo rũu na kũringana na rawaina na ũrikĩru nĩ rwĩmbo rũkũririkanagia handũ. Na tũtikũrwaria mũno tondũ ndamenya macambĩki nĩ mokire na makĩamũkĩra rwĩmbo rũu na rũgano wanaheana. Na koguo nĩ message. Rwĩmbo rũu nĩ rũkoragwo na message atĩ we ũngĩũka ũkore mũtumia ũngĩ kana ũkore hena maũndũ mathiĩ wakora ciana ũrarera itarĩ ciaku, no wega tũcinyitagĩrĩre na tũtigagĩcikũmage. Tondũ no ũkorwo kinya nĩ ũraciendera wega no mwana ũcio tondũ no mwana kaũndũ kau gagakua na ũritũ mũno. Na wauma hau twacoka tuona ndikane wacokirwo kĩina jeshi. Ndambire ngĩrĩa thĩna mũno. Yes. Na hena kaũndũ ngwenda kuga. Take it easy. Mũrũri tukaga toka tukeiturura tukamenya maũndũ marĩa mũtũĩ megiĩ ini tondũ nao aini no andũ na mena feelings. Twarĩrie mũndũ wĩtwo Syck. Kongai nĩ mũndũ even ũmũthĩ. Yes. Ũngĩng'eng'anaga ũguo na ngĩtũmaga. Yes. Kũrĩ na andũ moragia ingĩkua rĩ. Thutha kinya maũndũ marĩa ũgereire. Kũringana na harĩa nyumĩte. Yes. Na nĩkĩte ndagũka kwaria mũno media-inĩ. Because I know pain. Yes. Na no njuge mũndũ wothe ũkwĩrorera interview ĩno. Yes. Ciana ciothe cikorwo cigĩkĩheo. Nĩma. Ithe mwana njiarĩtwo nĩ mũgũrũki. Yes. Kana mwana ithe nĩ akuire. Yes. Kana ena ithe. Ciana icio nĩ ciheo gĩtĩo. Because aujui mtoto huyo kesho atakuwa nani. Rũciũ rũtiũĩ ĩyo. Nĩ ndĩruo mũno nĩ maũndũ marĩa ndanonio. Yes. Ũcoke ũke wĩrutanĩrie no marenda gũkũgereria ruo rũu. Yes. Even after you make it. Ũrĩ weyũria nĩkĩ itarĩ ra trend ona hanini ũguo. Nĩ ngeragia mũno twarie nawe ngakũĩta interview
nigetha twarie ciganona cigie industry no kaingĩ nĩ ũregaga ngakwaga rĩrĩa andũ maratrade we maica maku nĩ private ndĩna makurĩndĩ kinya andũ thaa ici makamuno kũmenya atĩ Syck nĩaikanĩtie nena tu junior tũtatũ. Yes. Na ciana ciakwa ciothe nĩ celeb. Yes. Mwana wakwa wa mbere no ũracindire skaters kũrĩa Naikuru. Congratulations. Nena mĩaka 10. Aha. Na rarĩ nginya ngathĩti-inĩ na andũ matuĩkaga nĩ mwana wakwa. Because I know the enemy. Yes, out there. Mathiĩ gũkĩte ũguo. Except. Yes. Mami witũ. Mũtumia wakwa hihi na kũrĩa hikanĩtie. Macambĩki makwa ndĩ maingĩ mũno. Yes. No cambĩki nĩ oĩ nyĩmbo ciakwa na nĩ oĩ ũrĩa nyinaga. No ndangĩcemania na nĩ akwĩra ũrĩa nĩ Syck nĩkĩ. Ndanarĩhwo. Yes. Njĩke scandals. Ũgacieherera. Ndanerwo no tũturendi na gĩkĩ. Yes. No twĩkĩona. Syck ngarega. Because of what? Yes. Of my reason. Yes. Tondũ ini ũtũinaga rĩ. Nĩ ũrĩ thũ nyingĩ mũno. Koguo rĩrĩa tuonaga mwĩ hamwe koguo thũ nĩ kinya macambĩki kana nĩ ini kwa ini. Rĩrĩa ũkuona twĩ hamwe. Yes. Especially twĩ na ini twĩ hamwe. Ti kwendana twendanĩte mũno. Tondũ ndanakorwo kũndũ mũrarĩanĩra inyuothe na mũgathekania. Ti kwendana twendanĩte mũno. Yes. Nĩ kũmenya tũmenyane. Nĩ kũmenya mũmenyanĩte. Mwĩ colleagues not friends. Yeah. Na wenda kũmenya ũguo nĩguo kũrĩ. Yes. Na ine igana tene marakua nĩ depression gĩcagi. Na ingĩ. Gũteithĩka matangĩteithĩka. No mateithĩke no gũtirĩ na ũrũmwe ũcio. Gũtirĩ na tondũ nĩ kũmenyana twĩkĩte atĩa? Mũmenyanĩte. Na kũmenyana nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Yes. We wĩ wa ithaka wa Jane. Yes. Nĩ njũĩ ndagwĩta nĩ ũkũndindĩkĩra ndama ciaku. We wĩ Samido. Yes. Ndagwĩta nĩ ũkũndindĩkĩra ndimũ cia? Yaku. We wĩ Joyce wa mama? Yes. Wĩ Wanja Asari? Yes. Wĩ nyoko ya Njeri? Twacemania ũguo rĩ nĩ ũkũndindĩkĩra ndama ciaku. Yes. Tondũ nĩ kũmenyana twĩkĩte atĩa? Nĩ kũmenya mũmenyanĩte. Ti kwendana. Aca. Na kĩu manyite na manyite wega. Tondũ nĩjũragĩtio. Tondũ ko nĩ kwendana twendanĩte. Yes. Ĩ wendo ũrĩa wĩho we nĩ wĩ wendo nĩ kuuga atĩa? Wendo nĩ. Even we. Yes. Thaa ici we wĩ Kikuyu vibes. Yes. Nĩguo? Nĩma. Hena ũngĩ wĩtaga ngakĩ ũngĩ akeyĩta kĩ. Yes. Ko nĩ kwendana ko ti kũmenyana mũmenyanĩte wĩra-inĩ rĩ. Ko nĩ kwendana mwendanĩte rĩ. Yes. Rĩu no mweherie rĩtwa rĩu. Mũka na rĩtwa rĩmwe mwĩte matharũ. Twĩte na twĩke kĩndũ kĩmwe hamwe. Mwĩke kĩndũ kĩmwe hamwe. Yes. No tondũ rĩrĩ nĩ kũmenyana mũmenyanĩte mwĩ wĩra-i. Mũndũ wĩra wake. Rĩu hau nĩho andũ mariganagĩrwo. Wĩini wĩna wĩiru. Gũtirĩ kĩndũ kĩwĩiru ta wĩini. Aha. We wĩ Syck Junior. Na wambagia na reke ngwĩre. Wĩiru wambagia na andũ akwanyu. Yes. Ũkocoka gwetera mũndũ ũngĩ handa igwa ta ingiuma nginya interview ĩno. Aha. Wĩiru wambagia na andũ akwanyu. Yes. Na ningĩ ũka Nairobi ũmwe wa gwitũ ũrĩa waiguĩkaga mũno augĩte ndingĩtobora na ndingĩina. Akĩrigwo rĩu thaa ici rĩ inaga ciake. Na nĩ watwĩra ndũrwandĩkĩrwo rwĩmbo nĩ mũndũ. Ona nĩ marũgame harĩa. Andũ yamerire mũthenya ũngĩ waheo rwĩmbo nĩ mũini. Yes. Wa trendi mũhe gĩtĩo. Tondũ nĩ njũĩ kwandĩka nĩ kuuga atĩa. Nĩma. Wanyita? Yes. Wĩiru wa wĩini ndwambagia gũkũ Nairobi. Aca. Wambagia kwanyu, aini a kwanyu. Rĩu koguo wĩini na rũmena na wĩiru we nĩ ũronete kuma kũrĩa Subukia. Andũ a mũciĩ. Andũ a mũciĩ. No gwĩciria nĩkĩ gĩtũmaga. Nona arĩa wĩriragĩria atĩ wĩ kũrĩa gĩcagi ũkona atĩrĩ Syck araina wega ĩ. No nyende gwakinya hau arĩ. Ta nĩ ũkamũkinyĩra. Ona ũkĩte? Ĩhũthagĩrwo harĩa kiumĩra kĩrĩa. Nona cira-inĩ itagĩrĩria maĩ ũguo. Macio matakatifu. Yes. Macio na no amekĩre cumbĩ andũ acio othe makaga. Yani mũtigateithĩke.
ruke gakinyiria rumena guku town Yes. town wa mukagiro tondu ni woka Yes. na hena undu urauga na aya no makwamukire wega muno Yes. gukira uyu wa kwanyu ramuonia matharau kama ujui Nima. no mende gukurera Yes. wambagia kuonio wendo ni aya angi No ti andu akwanyu. ni mathomaga na mundu witagwo Diamond Platnumz wa kuria Tanzania. Diamond hana kindu kimwe athomire. Diamond mwanake wothe uragamba kana muiritu nakona hena kioneki korabo ya mbere ambaga akagutha nake mundu ucio ndangithira aca egutureki ari hau number 1 tondu ni ambona atiriri mwanake uyu nioka na aragamba tango uyu aragamba akamba kamunyita korabo ya mbere makamba magatengera nayo mundu uyu nangihitia thieku Harmonize ageretie eherire hau maguru-ini make atondu no nigukinya kinya Tanzania ni njwe ndiri itheru ehera maguru-ini make ri ageretie gutengera akoera na kajara tengere no riu vive ria yari haria ri uria wa mugucirie ri no uroneka nowe kindu kia mbere ungiona Harmonize wonaga no nginya wicirie Diamond ona ngiina-ini reku riu hau niho aini agikuyu mariganirwo no thiini wa tugicoka kuria Subukia ni muini ri kuona gokoga no nyende thiini ru wa kire yaku ya Subukia kuga no nyende kuina ta muini fulani ana no ngwira no ndingikwira tondu riria ndeciririe no nyende kuina take acokire ngiuka guku ngiona ni umbuthi riu ndingienda gukorwo ta mundu ta ucio riu ndirie Ngai reke nduike ni areni we riu andu makwirorere no ni ona mundu njugaga ona koni atuire muoyo no nyende kumuonaga ona koni amenete ni Sami Muraya Sami Muraya ri no nyende ngamemanagia nake uguo tondu mundu ucio ni inaga ukaigua Sami Muraya okite na ikuru ndikihike nini muno wadathia na mubara ndikihike nini muno na no iguaga uini-ini wake no tungi wake no ni atangathitwo muno ri ni ndamikire sure ni ndathie no na iheire cithia cigatindikana ugekora kiharo thiini ni ire iguaga ngiaga iheiruga riu tiriuke bas riu ucio no ingienda kwiririria no hena mwanake ungi ndacokire kwiririria muno makiria after that period na nyimbo ciake ndaturagia nduthi-ini na ndari nginya no family friends ya family yao no ndakinya Nairobi ngiona ingithi ni umbuthi egithi ni ndangari egithi ni mundu ndingome kahumbo nguo you know na reke ngikwire andu a wiru utiri mundu wa wiru ona umwe ukarikia wega either ni wini-ini ni guku muratangatha ni biashara ni wendo-ini ona umuthi ungienda na muiritu akuonie wendo piu muciare nake ciana ugie mbeca umuonie matharau ndurikagia wega arikagia wega gugukira na akarera ciana ciake kinegenaga akarera ciana ciake na agatonga gutura guku tuhoyaga njohi waria cia urumwe na wiru ndena muini witagwo Shiko Babes ndikana Shiko Babes ni ndimuwi ndamukorete okuo na nio maugaga tondu ari Shiko Babes nona andå gwatiriri no gakwaragiriria mundu e muoyo na nio gakwe mundu credit na ndangithaka nani Shiko Babes ri ona yetwa na igongona ni wokite Shiko Babes ni munata wakwa muno na nio maugaga tondu na niko hindi ndari na hinya ri ucia ni ndingiambite guthaka na mithako iyo tondu no miaka nayo ni ndiugaga hudi Shiko Babes ni ndimuwi wega muno itanatenderia ciake ri ndienda wambe ukinyange ni kukwenda gukwira ni ndimuwi riu Shiko Babes ni anjirire kiria giatumire aini amwe arika riake hindi iyo ya miaka ya tene mage gukinya haria makenyire ni kindu gituwiru na tugithatharwo na akijira nima industry ina wiru na akijira ni ahurirwo muno hindi iyo nikio riu kinya andu mamuhuraga mari okuno matigwikaga ona riu iheo riake ni ati riu korwo ni kwari no urumwe thaici mangirio handu kugonda kunjira up to this generation wiru uri okuo wiru ari kuo kuma hindi ya Kaina ego Kaina ni oragire abirie riu ucio ndugathira Syck ndikuonaga ma events kindu kimwe nyambe nguthereria haria Shiko Baby amba turikie hau Shiko Baby kiria mekire ri
Moka industry-inĩ rĩ harĩ Shiko Babe marĩ ingĩ we andũ ta Shiko Chip Chumba wega kwĩraga andũ arata arĩa mambanĩirie nao acio nao moka rĩ meciririe atĩrĩrĩ industry nĩ gũteithio teithagio industry no ĩhana investment wanyita atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩiga hoteli ta ĩno niĩ ndĩ bypass nĩ kũmenya wĩna hoteli haha Plant House koguo ndĩrenda kũmenya wĩ Plant House nĩ wĩige ĩngĩ Gĩthũngũri nĩ gũkũra ũrakũra kana nĩ gũcoka na thutha nĩ gũkũra nĩ wĩige ĩngĩ Girigiri no gũkũra ũrakũra nĩ wĩige ĩngĩ Keno ũkũrĩte biũ no rĩu rĩ tũra na Plant House ndũrenda gũkũra rĩu hau nĩho makomeire tondũ thĩinĩ wa wĩini njũĩ niĩ ona ndietagĩrĩra gũgetwo nĩ mũndũ niĩ nĩ njigĩrĩre mama wa kambo ĩgũrũke njuke njigĩre Samantha ĩgũrũke hũre Tetema ĩgũrũke ndĩmũgũthire Gatinoka na thaa ici ndĩna rwĩmbo rũretwo ndũkũndũrio rĩrĩ na rĩu nĩruo rũru biũ na nĩ ũkoragwo na favor ya nyĩmbo ciaku ciothe it's a hit na nĩkĩo ndauga atĩrĩ arĩa nĩ maregire kũ-invest na wĩini ũmũthĩ ũtũrie mũndũ ta Waithaka Waithaka ũkarĩ nĩ ateng'eririo mũno na nĩ wega kwaragia ma arateng'ererio kĩ nĩ wĩiru na favor yake nake akĩmenya ndegũkoma akĩambia gũtindĩka ndama ciake mwetereire nĩ egũkira agĩtindĩka wanyita agĩka atĩa nĩ gũtindĩka Samido take taguo aigaikara agatindĩka kĩndũ nĩwe mũndũ wa mbere kũhũra country music ya Gĩkũyũ nĩ agathiĩ wega biũ Tony Young ũcio nake agĩũka nake agĩtindĩka nĩwe wa mbere kũhũra Ohangala no nginya ũkorwo creative thĩinĩ wa wĩini na tũtige wĩiru no hinga rĩu arĩa atene rĩ rĩu tondũ no inĩte rĩu no ũhonokire ũgĩcoke mwena ũrĩa ũngĩ wanyita wĩtĩkĩre kwĩna arũme angĩ very creative na nĩ marateng'era rĩu hau rĩ industry ĩno rĩ andũ aya atene rĩ mũndũ ũngĩrora rĩu ta tũcoke rĩu harĩa thutha kidogo ona ningĩ thikũ-ina rĩ itagũthĩte nyĩmbo ici cia tene rĩ kĩraũndi no ĩrĩkũrehera ngoma rĩu ũngĩthiĩ harĩa wĩna nyĩmbo ciaku kuma mama wa kambo ũke nginya ũhũrĩte nĩ gĩgũte rĩ andũ nĩ mekũmboeka na nĩ makũigua hena rwĩmbo magwĩtagĩrĩra ũhutie no ahũra cia mingi maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa meke atĩa makauga bas tondũ rĩu rika rĩarĩ kuo rĩu na ithuĩ rika rĩrĩ rĩa Gen Z rĩrateng'era thaa ici rĩ tũbatiĩ kũmathondekera makĩhũra mĩaka ĩngĩ 7-8 rĩ makorwo makina citũ to nginya cithiĩ mũno thaa ici no nĩ inyuĩ mũkainũgwo andũ makauga nĩ twathaka jeshi roinĩtwo kana roinirwo nĩ mũndũ wĩtagwo atĩ kĩhĩ gĩakwa gĩoka kĩrĩta Simba Junior makauga ithe arĩ ngori na akĩongerere wanyita atĩrĩ na baba wanyu rĩ arĩ mũtungi no gũtirĩ rwĩmbo ona rũmwe ona no ũrio arĩ mũtungi atungĩte rũrĩkũ kana rĩngĩ akeita Simba Junior oragio we nĩwe thoguo arĩ utajira maũndũ ta mau rĩu maũndũ macio no nginya andũ marore na makorwo me consistent mũno gwĩciria tete waheo nyĩmbo igĩrĩ hau wandĩkĩrwo na haha ũgoka gũtũgambĩrĩra haha wanyita nona nĩ heaga ma DJ mamwe ma Gĩkũyũ credit mũno ta mũndũ ũgwĩtwo na nĩkĩo onaga andũ no nginya ũrĩe no nginya ũrĩe no ngĩhe andũ gĩtĩo rĩu mũndũ ta DJ Dibul DJ Dibul ndĩmwarĩrĩrie hanini rĩ tondũ mũthĩ ngĩũkire kwaria na nĩ ngũikara mũno nĩ mekũnjetha ndikwarie kwa sana ihenya rĩu DJ Dibul rĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ itĩo ciake na DJ Dibul nĩ oyaga mũndũ kuma harĩa mũgatwarana nake koguo no ngĩthiĩ ũmenyeke kidogo nĩ ekĩte atĩa na kũrĩa guothe arathaka event nĩ amĩkaga sure nĩ agũpucĩra noguo aragũpucĩra mũngĩcemania nake haha ona ngĩthiĩ mũrĩmo arĩhwo mirioni ĩmwe ngai ũmwe ndangĩkũhĩtũka no nginya kũrĩa Simba ona thimũ ũngĩmũhũrĩra nĩ mũkwaranĩria rĩu hetwo DJ tũngĩ tũtoyaga thimũ na mũndũ ũcio nginya arathaka nyĩmbo cia Diamond na ndoĩ Diamond acoke agwĩta iruga we nĩ ũgũthiĩ ndũngĩona ingĩthiĩ ĩkĩte Diamond magathake cia Diamond na
Eleka nĩ ma tondu hena rĩrĩ ũguo tondu ndĩroritie aini igana na ngakĩenda kũmenya nĩkĩ Simba angĩtwo event ĩno nĩ egũthiĩ no thi kinya aikare ndana gũkora event tene mũno ũguo etereire ihinda rĩaku tondu mũndũ ũcio ana kũnyitĩrĩra handũ no kũrĩ handũ ũngĩtwo na ndũrĩ na shughuli tondu no kĩndũ kĩega mũno nĩ atĩ industry no rĩ most of the artists your colleagues not friends nĩ kaũndũ karĩkũ wanaigua karĩtio nini wenzako ũkaigua biũ nĩ madirĩ arata niĩ nĩ njĩragwo ndĩmwĩtĩi na ngandĩkanua nĩ tondũ kũhe mũcene wa Sami ndũngire nĩ gũkũhe mũcene ũthiĩ ũgake ũhe wa Wanjangire ũhe wa kũi Skiliza ngire ũhe wa DJ Sonia ngire niĩ nĩ ngũmwĩra ng'ania nĩ anjĩra no ndĩmwĩre no menye ng'ania ũmenye ũrĩa gũikara nake nao matiũĩ kũhandwanga ona ndũkoragwo ũrĩkĩtie gũthiĩ hatua ithano rĩu tondũ bũrũri arutire ndaugire atĩrĩrĩ ndũkũndũrio rĩrĩ ndũkũndũrio rĩrĩ Syck-inĩ ndĩ gwitũ nĩ maita maigana ndanathimĩka gwaku ndauga ndĩ mũnoguo ngaiga tia bidii nĩ bidii ĩno ĩrĩkũ switi tarĩ ndaki rĩu ndĩrerwo nĩ mũndũ ndĩragũtha rĩu waina rwĩmbo mũndũ akaga ningĩ nĩ wagũtha mũndũ wena kĩmũndũ ndĩreva atĩ nĩkĩo ndĩrahũra ngarigwo atĩrĩrĩ tũtioyaine nĩ ndeyainĩra we nĩwe weine nĩ ũtungi waku nĩ ũgo waku wa kĩrĩa ndaumire gĩcagi ngĩthiĩ gwetha wĩra ngĩkora moko-inĩ manyina wa Mwangi nake akĩhĩmbĩria na kĩnyonia wendo ngĩciria kahũa agakwa nĩ keruha ngĩciria kahũa agakwa nĩ keruha ndũkũndũrio rĩrĩ switi-inĩ ndĩ gwitũ nĩ maita maigana ndanathimĩka gwaku ndaiga ndĩ mũnoguo ngaiga tia bidii nĩ bidii ĩno ĩrĩkũ switi tarĩ ndakinyia nĩ bidii ĩrĩkũ rĩu kinya mũndũ watunga akauga nĩ wamũingĩrĩra rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu tũtikũina ĩkorwo nĩ ngereire kau no ũkorwo by the way no ũkorwo nĩ ũgereire kaũndũ kau toko nani ndĩna kĩmũndũ kĩrakĩhiũria manana 10 ũtukũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ndĩtetere koguo gũtirĩ kaũndũ kũrĩ aini weka kaũndũ no nginya ũkarumio rĩu haha rĩ na andũ mendaga ũguo wakaigua kĩndũ kĩrambĩrĩria discussion gĩtarĩ kĩrauma no nginya gĩteng'ere na rwĩmbo rũu tũrweterere kwa ihinda rĩigana atĩa ndarekondi rwĩmbo rũu rũcio na ndaugire ndĩrekondaga ngarekereria na video ũtirĩ ũhoro wa audio na that is one mistake aini mwĩkaga kũrekereria audio mbere tondũ warekereria audio kũrĩ andũ makorwo mathikĩrĩria audio na warekereria video andũ matirĩrona rĩu nĩ ndarekereria audio na video at one time haya Syck hena group cikoragwo kũ thĩinĩ wa ũini na ndirĩ ndakuona rĩmwe na rĩmwe na mũndũ ndanona mũkĩina nake mũno noka agũkũnyitĩrĩra nĩ mũndũ wĩtagwo Maina nĩ ũndũ wa jeshi Maina okay na events ici ingĩ ciothe nyonaga ndovu nĩ kũ na events ici nyingĩ imwe nĩ nyonaga ndũkoragwo kuo kaĩ ũtetagwo event ici kinya cia thirikari kana ma event maya mangĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ingĩ mendaga irimũ ona mũndũ tangĩũria kĩũria ũkiuga atĩa na mendaga irimũ mũndũ tangĩũria kĩũria ndio wanjĩta nĩ ngũria kĩũria na ũngĩgathikĩrĩria statement ũkwĩrwo Syck nĩ mwega mũno nĩainaga wega no nĩ arĩ bunjo koguo gũikagio nja nĩ gũkorwo nĩ ũragia ciũria that is the mistake ĩrĩa mekaga no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ we waciarirwo naũ ndĩ wiki ndakwĩra gũtirĩ mũndũ kwendaga tondũ mũndũ akwendaga nĩ kĩrĩa wĩkaga rĩu thaa ici wĩ Kikuyu vibes twethanire nĩkĩ ngagire gũikara na thimũ yakwa harĩa bara nĩkĩ ndĩyoe njarie maũndũ maya mothe tondũ ũrĩa wĩkaga atĩa njĩkaga rĩu ũngĩaga gwĩka ũguo no tũranwo
Ndũngĩkenda wega ndũkanende gũkuo. Gũtũraga ngari-inĩ ya mũndũ haha. Na kĩo Ngai nĩaugire gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũrũme mũgima. Rĩrĩa athuri manyuire njohi manyua nĩo maratũma igoti ngari-inĩ. Ũkenda kuuga kũrĩa ini bado maratũma tũmũ. Erĩ kana atatũ. Kũrĩ mũini wĩragwo rĩna tũgathiĩ rũciũ hana. Akauga nĩ sawa, yes sir. Ũrauga ũhoro wa gũthiĩ. Ndũnjũrie nginya kũrara ngari-inĩ. Nĩ ũndũ wa favors cia ũini. Nĩ kwaga gwĩka mathabu ma mũndũ. Kĩheo nĩ kĩrĩ gĩtĩo gĩakĩo. Yes. Ũngĩkenda kĩndũ gĩothe gĩkũhe gĩtĩo wambe ũkĩhe gĩtĩo. Yes. Kaba ũrarĩre niĩ kaba ndarĩre harĩa ngũigua njikaraga. No ndũkangue wana. Nĩ ndũkũndeng'eria Kareni. Na ndakwĩra gũtirĩ mũndũ wa Wĩiru ũrĩkagia wega. Yes. Arĩa othe marĩ Kareni ũmũthĩ ũyũ ao nĩ kũrĩa mararĩra. Tondũ arĩrĩ mathuranire ũguo. Nĩguo? Wa ndũngĩhũrwo thimũ ndũinaga wĩ comedian nĩ sawa ndĩ comedian. Yes. No nangĩ tuonire rĩ ona ti aini. Na weka wega nĩ twacoka kĩrĩ-inĩ ona ndindagĩa na mũndũ tũkwarĩria na ũrikĩru ndũte ũyũ. Nĩ tuonire mbica ĩyo yahũrwo. Na gũtuĩka nĩ aini. No ndageria kũrora ngarigwo amwe matigĩirwo kũ. Acio nĩ investors. Arĩa marĩ kũu nĩ investors. Rĩu ũngĩrora mũndũ wothe warĩ Kareni nĩ investors. Gũtirĩ mũndũ tarĩ wĩra wake arenda. Wanjĩra atĩa acio marĩ investors. O mũndũ akĩrĩrĩra gĩbeti mwena wake. Ũngĩta aini Kareni no maiganĩre. Aca. Aini nĩ aingĩ mũno. Na gũtirĩ mũndũ tangĩathire kũgĩra mbia. Yes. The problem ĩrĩa yarĩ ho arĩa mathire matiarĩ na agenda. Yes. That is the big problem. Na nĩkĩo mũndũ ta ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kũũria ciũria ũraikio nja. Rĩu niĩ ndingĩtĩkĩra na ndingĩtĩkĩrĩka hau. Nĩ ciũria. Tondũ niĩ no kũũria kĩũria. Tondũ korwo nĩ ndathiĩte hau nĩ ngerire Kindiki. Yes. Ĩmwe nĩ sawa tũga gũgũsupport. Tũtirĩ na ũru. Yes. Na wĩ witũ ũyũ wa mũrĩma. No rĩrĩ thibitarĩ citũ citirĩ na ndawa. Yes. Aini tũtirĩ arĩhe. Macukuru maitũ marathiĩ ũũ. Bara citũ hatirĩ. Yes. Nĩguo tũkinye kũrĩa gĩcagi tũrehe ndũmĩrĩri tuge twĩna Kindiki rĩ. Na nĩ atũnyitĩrĩra rĩ. Yes. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ kana nĩ ũkũ make sure nĩ twagĩa na ndawa. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ mama mboga ya gwatuĩkire nĩ ya thirikari ĩno nĩ mateithĩka. Andũ a boda boda rĩ. Tondũ no mararĩra nĩ ũhoro wa license na kĩrĩ. Hau nao hathi atĩa. Mabaini matũrahũrwo igoti-inĩ twathiĩ wanyitwo haha nĩ kaũndũ kanini ũgakora nginya nĩ wohwo na mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie ũgũtũteithia atĩa. Rĩu ciũria ta icio niĩ nĩ ingĩoririe. Yes. No rĩu ndingĩtĩkĩrwo kana njĩtwo tondũ nĩ maramenya ĩno nũgũ no ĩrĩ tũhũkwo. Rĩu that is the problem. Gũthi kũrĩa gũtirĩ na mbara. Na tondũ matirĩ matuonia video kana nĩ moririe ciũria icio rĩ. Gũtirĩ handũ tuonete makauga. No kuo maugaga nĩ mateteire aini. No tũtirĩ tuona evidence. Aini arĩkũ? Tũtirĩ tuona evidence. Niĩ nĩ ndĩrona nginya message. Aini arĩkũ? Tũtirĩ tuona nginya evidence moge atĩ nĩ mekire nĩ mekire. Kũrĩa aruo one by one na matiramenya infect ĩrĩa ya maheire. By infection ĩrĩa marĩ nayo. Na nguga ũguo na haha ũguo mũthikĩrĩria wĩkĩre to earphone kidogo. Yes, nĩweka disclaimer. Wĩkĩre to earphone kidogo ngĩrĩkia statement ĩno. Yes. Tondũ infection ĩrĩa andũ acio magĩire nĩ tũthiĩte ũgakoma na mũndũ mũrwaru. Either nĩ gũgũcina kaswende kana kĩsununu. Infection ĩyo ndũngĩmĩigua thaa icio. Yes. Within 1 month nĩ ũkũmenya hena kaũndũ karathi gatarĩ kega. Infection ĩrĩa mekĩrire thĩinĩ wa matũ ma andũ. Yes. Makamiona rĩrĩa magathiĩ siasa cia bũrũri. Kũrũgama harĩa rori-inĩ. Na no arĩa point ya bata mũno. Ũngĩkorwo kinya atĩ thaa ici nĩ maranorwo rĩ. Nona harĩa? Yes. Magacuhũragwo na cuba. Na wewe wĩ mũtongoria kana wĩ mũtatiri. Nĩ magakorwo me J-redeem. Yeah. Magũkorwo gwĩcira hena ihinda. Yes. Hena ihinda na nĩ marathikĩrĩrio makona ũrĩa maũndũ mahana. Yeah. Ũmũthĩ njũkire ta mũrũga mĩtugo. Ũmũthĩ cancel. Maũndũ marĩa tũraria. Na nĩ ngũkĩrĩrwo.
Riu kwanuru. Maundu turatwaria ri ni maundu maria riri ni twaritie uhoro wa entertainment muno uhoro wa utungi wa nyimbo na kiki othe no reke twaririe maundu mayo rigo tukiaria maria marahusiana na society we wi muini ri impact yako kuri community ni ki tiga ati kuina ri impact yako ri niguoga msanii ni kio cha jamii yes impact yako no nginya umitware gicagi-ini na bururi wothe umuonie we wiu riu ni hana mwendia wa nyama yes to be honest tiga ni tuhitagia tutibati gukorwo tukiaria uhoro wa one time kana two time that is the long yes iyo ni tubati guthikiriria andu othe tubati guthikiriria either ni mwena wa thirikari oka tukamuthikiriria uyu oka na tukamuthikiriria hata ina rumena we muini tondu we wiriri with transparency yes kio cha jamii ni kuga ni urona mwena ona mwena uria na ni wamenya ni wekaga ni kuga uguo ndiramerite tiri gutuyerio hanini ati Syck no ine event ya thirikari umuthi na rucio opposition makona event no thiukaine riu ni ho turehe mihaka yes tondu riu gitu ati tinu tuugire musanii ni kio cha jamii kio cha jamii kio gicicio niki ni kwirora werora ukiona nema yes na bado kwena gicicio transparency yes de mwena oni ndirakuona we mwena uria yes na we mwena uria ndirakuona we mwena uria yes tu niko ucio ni gwira wa gicicio gitimenyekaga kiri reflect ku so riu we muini ri ubati ukorwo githikiriria thirikari na ground yes wanyita yes mahinda makinya ri uthiwire thirikari guku ri yes kuhana guku ti kwega wanyita kana opposition mere guku ri guku kuhana niguo mutwarane mwiki tu kindu kimwe no ndungirihwo ani manema pio nuramenya thirikari ni heire guku kwina mai wage gutaha mai mwena uyu uthi uraruta wira uriku you have to be creative yes ubati ukorwo wi mundu mugi muno tondu no ngikua muthi ugi waku no uteithia andu aingi no aga kwaria muthi waku wathi no mwena uria te kwina mwaki na we maguta uthi uitiririe either ni makwihaka mwaki ucio no urineneha no mwena wina mai ngai umwe na mwena uria wina mwaki duwe mai uthi uitiririe Syck subukia na wini waku ri andu asubukia niki mangiuga through wini wa mundu witwa Syck Junior kana wane code makauga ino ni njamba itu kindu kia mbere subukia ri twambiririo ni mundu witagwo Amuraya kugiuka uguo Salim Junior makire akuu yes Francois Subu no akuu Muraya Junior no akuu yes Sarafina Salim na family yothe ni akuu niyo akona na thubukia ri yes alo thubukia kindu kia mbere ni majitikitie na majitikagiria yes tondu wa kindu kimwe ningithi ku ndi mathikagiriria yes na ingine rwimbo ndina nyimbo nyingi muno ingine rwimbo nyambaga guthikiriria kuma na ku yes tondu nikuo rwimbo rwako rwambagiriria nikuo andu mabaga gukuyukia no ngigwa andu acio makwira atiriri no inaga haha kai tatiga acio nio makui acio nio moi njamba ino itu twamirera atia aya angi no makenerere muno yes no ukainuka ku o thubukia riu nie manjui na kwaria ma yes na kumera maundu maria meho ani ndigagira ciaca cia thubukia yes ndimeraga metuire matua o enyewe no ingiona handu marahingicwo ningeragia kumera yes na ni ndiri uthu nginya na atongoria na ikuru Susan Kihika tworagia nake yes ta my mom murata wakwa muno yes office yake yothe kuma Anthony county secretary unaenda na igogona ria homecoming ni mahire mbeca wega muno na maki make sure ni atuika successful so ni ndi urata muno na andu na ikuru yes tigo mundu umwe tu we kirabu hau niki gidike kirabu gia kana mwene na ndigukigweta yes ni ari gathina na gathina gake ni kanini tu no kawirwo uyu tureka atia turariria ndikumugweta ritwa tondu ingimugweta ni akumenwo ni andu aku na ti wega riu ni wega ni aramenya ingiaria uguo ri ni aremenya na no wega tondu akiri na kirabu kuu
Anyitirire kinya andå arä a marä na Mugithi akĩmaheta arĩ platform yaku like ti kĩrabu kĩnini nĩ kĩrabu kĩnene no nĩ arĩ gathĩna nĩ gathĩna nĩ aigua nĩ agũcenjia harĩa agũkorwo ko ndacenjie tondũ next time yes rĩu niĩ ĩno yakwa mũkũmĩandĩka Syck Junior season 1 interview season 2 tũkũmĩrodi nĩ kũmĩrodi na kũgweta marĩtwa nĩguo ũrenda kuga yani nginya arĩa mena wĩru thubu kĩa ndĩmagwete rĩu ũmagwete wega nĩ wekaiga nĩ kuga nginya arĩa mauga atĩrĩrĩ ng'ania thakire nani ndikũgweta ng'ania thakire nani eko ng'ania thaka nani eko ng'ania thaka nani eko nginya acio othe magwetetwo ũguo nginya ngĩtwana thika nginya ngĩtwana katia mwana thika season 2 rĩ season 2 nĩ gũkana nĩ tũramenya nĩ magũkorwo macenjetie Syck wagwetwo iru ndaririkana rĩrĩ mũndũ wĩtwo DJ Faxon arĩkĩrĩte online ena marũrũ maingĩ mũno na akauga kũrĩ andũ maramũthira o iru tũrarĩrĩria na we no uguo nawe nĩ ũkanyuĩrĩire ũrona tarĩ kĩtu ũngĩcenjia andũ marie rũmwe kana o mũndũ na njĩra ciake kĩndũ kĩa mbere njugire iru wambĩrĩirie kũkuma rĩ o hĩndĩ ĩrĩa ya kana Abel na Cain na Abel no gũkorwo kwĩna mistake ĩkĩtwo yes kana ĩgoka na ĩnĩ njĩra o yothe na mistake wĩkaga ũtheri yes njĩra my brother DJ Faxo atĩrĩrĩ yes ndũbatiĩ gũka kũrĩrĩra andũ haha na ndũbatiĩ kuonia andũ atĩrĩrĩ ndũngĩhota yes ũbatiĩ kũmatindĩka to ti andũ othe na nĩ ũramenya acio tondũ nĩ ũraugire nĩ ana ndũnagweta rĩ yes o to gwĩtana na gweta rĩ yes tũtitangagĩra kũgweta we nĩ wamenya andũ arĩa mũngĩteithania nao yes na tondũ maũndũ nĩ mokaga na makono na makahĩtũka rĩ na gũtirĩ gũgĩtũra thĩ ĩno ta ihiga ndĩmwĩre nĩ wega kwĩyũmia na atindĩke yes o nĩ andũ atĩrĩrĩ ũguo mũrathiĩ gũthũkĩria kana ũguo mũrenda kũndengeria rĩ mũtingĩkinya yes itakinyĩte mbere yako tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia mũini yes thĩ ĩno ĩno tũrĩ yes no Ngai we mwene ũmũthĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ Syck nĩ ahihie nĩ ũkũhuhia ona ũtainĩte akwĩre nĩ ũhuhie ũguo mũngĩona magegania gũtuĩke Kikuyu vibes nĩ hihie o ũguo tu ũngĩigua kameme yes ũgĩtwo ũheane gĩtagwo kĩ kothi njori ya kothi na wakĩrumba rĩu wakĩrumba ti atĩ nĩ kũhitia hitĩte mũno aca nĩ andũ hakinyĩte nake Ngai akũgatĩrĩre mũtumia ũyũ rĩ nĩ ateithia andũ aingĩ nĩ ahihie nĩ eke atĩa nĩ ihinda rĩake rĩu na ndarĩ wĩiru na mũndũ ndarĩ wĩiru wanyita ona matindĩkane kũ matwarane kũ merane atĩa mũndũ ũcio nĩ mũgĩ nĩaramenya njĩra ciake yes na by the way no nyende gũtara andũ erĩ atatũ ondio haha tuwega rĩrĩa mwaingĩrania na mũndũ ũkaingĩria aciari yes rĩu tawe twahĩtania nawe nĩ niĩ nawe ũrĩ wona mami aca rĩu ngĩgweta mami kwaca ingĩkũhakũra maũndũ mangĩ rĩ rĩu nĩ wega rĩrĩa twatindĩkana gũkũ Nairobi tũtigage aciari mahuhie matakĩũĩ wakorwo twahĩtania nawe ake ona mami atakĩũĩ WhatsApp nena thimũ ndĩamũgũrire igana ũguo ya WhatsApp na nginya thaa ici no ũmwandĩkĩre message agacokerio nĩ mũndũ ũrĩa ũkacera amwĩra ndĩratũmĩirwo message rĩu eragwo nĩ andũ angĩ let's keep our family out of our fights yes on behalf of my maũndũ maingĩ rĩ yes no nyende kuga celebrate twĩkuo na no tũgũtindĩka yes kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ either nĩ ngahiti kana ndikahiti Ngai nĩwe ũĩ either hakauma mwanake na kũu gĩcagi yes Ngai nĩwe wĩkaga atĩa no ũhoro wa wĩiru ndũrĩhaga na ndauga gũtirĩ mũndũ wa wĩiru yes kana rũmena akarĩkia wega nginya kwanyu gĩcagi thiũcũthĩrĩrie yes one andũ arĩa othe mamũiguagĩra wĩiru kana nĩ matũragia ngumo
ciana cio ciukaga ihukite tuthikite ingi yes no ndo akindu kitagwo uiru wondu ra concentrate yes na maundu maku ra concentrate na maundu ma Kikuyu vibes yes handle focus na maundu maku ndugure kamera ciuka cikatuona guku nginya rungu iratu cikangibuka uguo igoka igatutara nginya njuiri riu ni ura compete uria kwagiriirie yes no ndungiuka haha we uturaga na gathimu ati no etereire event haria urugame hau wetagwo Joshua TV no renda gutengerania you have to put the effort yes yeah riu ndigikorwo ndenda gutengerania na arume angi gukwa wini na ndirarekereria nyimbo yes kana njeterire mundu anyandikire riria agakua worera kana ngue mbere no menya ari nyua guku njohi na ritwa riakwa ni ndamuhete ni ndekaga yes koguo kindu gia bata mwirori muthenya umuthi tugwaigua tuko tukiereria uhoro wa wiru thini wa industry kana andu tutanahutia ahoria ngita ni ho ndirenda guka riu ngera Coca-Cola eno director no kinagererie mundu iha gakok nigetha ororemi na matamati gagiki ati muno na mwirori no akigwa kindu gia bata thini wa show ino muthenya umuthi tutikite kwareria uhoro wa thabari ya mundu witwo Syck Junior tukurageria uhoro wa industry no na the enmity uiruri urikuo na hena kaundu tugukorwo tukirekereria nako Syck thini wa wini waku ri ni andu ariku mana ku disappoint makiria ni ahoria ngita agikorwo kuri andu meitikitie nao yes na meitikagia mathaa ahoria ngita no na moga ahoria ngita magiko gukwandika ati mundu ni marathire na ruana guku marahitania yes anga marathie na mura junior na guku marahitania ndoine ciothe ndiragweta ni ndimoi yes ni mathianga na Peter Kegia ni mahitania ni undu ucio ndioyaga no ritu tondu mundu ni ugaga ni atunyirwo ni mandikaga muno na ni ndanandikirwo yes na hindi nginya ni urihire mundu mbia no amuriha kuringana na wira uria arutire yes na maundu maria ukirionia tondu phone nguhe example imwe yes no wahe mundu wira urina nawe Friday yes Friday no ri ndakuhurira thimu yes kuma thaa 8 nduroya thimu twakinya thaa 10 nduroya thimu twakinya thaa 11 nduroya thimu yes thaa 12 nduroya thimu ona riu ri haha no ndire yes getha mundu ungi akoya thimu yes aya ndigibangite mundu wa coro ri no taroya thimu getha mundu ungi wa coro yes akoya thimu tukabangana nake na agakinya on time we ukahuragira thaa 3 ukauga uma handu ni ukunyitanite ati ni ngomire ni ukikira atia na wanandiria wanandiria tugithie inoro yes anikorona nginya angi makirwara ngai umwe tondu maithori ma andu ona muini uria wanatunyana mbeca irabu-ini ati ni uheirwo cokaga guthie kiu gikorwo gikirumi kiuru muno tondu uthukagia karia yaku tondu riu menye waga guthie gwa Syck ni kabandire ndina kwaga gukuriha na biru ya njohi no ati ni ndihirwo ni kirabu na twandikania ndaga guthie ona tubiru tutu twa njohi mbeca ni ciagaga nima kana ngakorwo ngathie thimu ikahora taringi ni ngiri igiri kana ithatu nima ona twanathie handu nganyua ngiri 8 ati ndanyua ni arata utoguo tukire tukanyua twakinya handu thimu ni horire tugacoka tukarora ri mutire na ATM kanyamu gaka ga gucoipa na ni utuku ni thaa 6 niku tungiruta mbia utire tukere na manager tani tucomokei ni ndahurira mundu fulani tuonekana ena mbeca twakora mundu ucio akauga atiriri ni ndina ngiri 4 tu icio ndige utigitie ukera manager atiriri toya ngiri ici 4 twarie rucio ona manager agikwiraga ona undu kuge ni utihire wanyita itio medire na magire kiria wendu kuge ni utihire we twaria rucio ri ni ukanjira na magacemania na ucio tondu no ukeneirwo na ero ni akarengwo mucara ndukumuriha riu cokaga gukora atiri ati kirabu ni kiragwitia ngiri 8 ukamwira atiri mundu uria ri kai mutamuriha mucara ukaruta message ni amatigwo magiconoka
Nĩ njuga mũndũ ũrĩa ũgoka kuga atĩ nĩ ndorire na mbiru. Yes. No nginya oke na kĩndũ gĩtagwo evidence. Evidence. Failure to that nĩ akandĩha. Tondũ hau nĩ ũgũthũkĩria rĩtwa. Koguo gũthũkĩria negative or positive as a celebrity is a mileage. It's a mileage. No thake nawe. Yes. Rĩu nĩguo tũgũkaga haha andũ a ngita. Andũ a ngita nĩ magũtĩragia rĩrĩa rita. Rĩrĩa rĩte ũguo. Kaĩ niĩ ndanathiĩ Moro ngaina na keyboard tarĩ crusade. Na niĩ ndacanũkĩte tondũ ndakuire mwanake ũmwe wa kabati kĩmana amenya rĩu tondũ tũrathiĩ kĩrĩa ũcio ũngĩ akanjĩra Nyahururu. Mana nĩ erĩ. Yes. Maikũrũke tũcemanie Naikuru. Rĩu tũkauma gũkũ tũgathiĩ nginya Naikuru. Yes. Rithona rĩu. Tũgĩkinya kĩrabu makahoria thimũ. Twaingĩrire kĩrabu mwena gĩtũria karĩ crusade. Rĩu niĩ ndimakaga ingĩona mũndũ andĩkĩte atĩ nĩaratunyirwo. Na nĩkĩo ũrona nginya wanumani maingĩhĩte ũũ. Tondũ reke ngwĩraga nĩ mũronio nĩ andũ aya mũno. Nũ ũtehũragĩra ngita ona star othe. By the way thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtaruta ũhoro. Ona nĩ kũkĩingĩra ho. Tondũ rĩu maũndũ marĩa mũronio rĩ. Rĩthiaga mbere ũgakĩa. Na koguo ona andũ a ngita nĩ mwakĩigua no wega mũkĩhe na nĩtugaga nĩ rĩrĩ omehe gĩtĩo na mone wĩra ũyũ nĩ wĩra ti gũteithia. Na woka warĩhia ngiri igĩrĩ icio nĩcio we warĩhia. Ndũkaigue ũru atĩ mũndũ ũngĩ nĩoka na mũkũrĩhĩtio the same wĩra akũrĩhĩtie ngiri ithatũ no wega ningĩ menya know your worth. Tukĩrĩkĩrĩria mũndũ ũngĩ. Yes. Ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra andũ a ngita. Yes. Either wĩnaga ũkarĩhwo ngiri 40. Yes. Kana ũkarĩhwo ngiri 30. Ndakũhe ciakwa ngiri 5 niĩ nĩ niĩ mũthũngũ waku. Yes. Gũka harĩa kũhũrĩra ngita totarĩra no nĩ ũrenda ũkũherithia mathaa macio merĩ. Warabacĩria igongora. Nĩ mwere akĩ. Ũrahũrĩrwo nĩ mũndũ nĩ okire kũgeithio nĩ ahiki. Atiga ngita akarikĩrĩria ahiki. Atĩ nĩ arata. Na wĩ wĩra. Kana andũ arĩa maingĩra stage mũndũ akangotera mũndũ wa ngita ũguo. Na nĩ ngita ũrathaka. Ũũ nĩ kũmaanisha we nginya kũrĩa wĩinaga ndũrĩ na principle. Yes. Kĩndũ gĩothe nĩ kĩendaga principle. Na ka discipline. Ka discipline tu kanini. Kanini ga gũtũma maũndũ mebange. Ũka make sure atĩ rĩrĩa ũrahũra harĩa. Reke mũndũ ũrĩa akuone. Rĩu niĩ haha ũngĩngora. Yes. Haha ũngĩngora thaa ici ndĩ na interview. Niĩ ndĩ mũndũ ũngĩ tofauti mũno. Yes. Noguo ndĩraria tiguo ingĩaria harĩa. Nĩma. Wanyita? Yes. No angora ngĩnyua ndĩ Mũkenya wa kawaida. Nĩrekaga tondũ hena mũndũ wĩtete wakora mũcani arĩ kĩrabu. Tabia cia iria na maũndũ marĩa gwĩka agwĩkĩra hau. Athiĩ kanitha ũrĩa ũronete kĩrabu tuwe. Tiga gũka kũngeithia ũnjĩre atĩrĩrĩ. Na ndũgũraga thikũ ici. Rĩu rĩ. Wamba wathũkia hakiri. Wamũthũkia hakiri. Ona ta rĩngĩ ndegũikĩrĩte nginya thĩ. Yes. Weterera mũndũ ikare thĩ ebange. Ũcoke ũke. Yes. Ona mũcogothe na cuba ĩmwe. Yes. Wone maũndũ marĩa megũcoka mekete. Metwarĩte. Yes. Syck tũkĩrĩkĩrĩria. Ndenda na ũmũthĩ tugire we nĩwe advisor wa aini. Ũmũthĩ tũgĩtire ta advisor wa aini. Ũmũthĩ na mũciari. Thĩinĩ wa industry ya Mugithi hena njamba nini ciũkĩte mũno na iraina wega mũno no nĩ tũrakia rĩmwe tuona maũndũ marĩa ireka ikaria tukona ta irogoma na rĩngĩ probably wana na video cigana na TikTok ta mũciari thĩinĩ wa industry ta mũini ta councilor wa mũthenya ũmũthĩ ũngĩmera atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ. Yes. Kĩheo nĩ kĩa Ngai. Na kĩambĩtie na Caitani. Yes. Ũcio nĩwe warĩ mũini ũrĩa mũũru. Ũcio nĩwe mũini ngũ. Angĩrio gatũtingĩinaga. Nĩwe wainaga piũ. Nĩwe wainaga piũ. Agũjia ndarĩ na mĩtugo ĩrĩa ĩrekũonera. Onakorwo nĩaingatirwo. Kĩrĩa ngire rĩ, nĩ handũ akinyire akĩona atĩ nĩmaigananire nginya na Jesũ. Hatirĩ handũ atangĩikara. Rĩu hau nĩho ndona hau hatirĩ handũ ũtangĩikara. Kana ũndũ ũtangĩka. Kĩu nĩkĩo kĩramahĩtĩria. Yes. Wanyita? Na ingĩ maroka nginya matahikanĩtie. Yes. Wanyita? Niĩ ndambia kũina rĩ nderagwo ndũkauge wĩna mũtumia nĩ ũgũtema fans arĩku ona thaa ici gũtakĩrĩ mũhiki ũngĩkwenda ũtarĩ na mũtumia. Yes. The fact nĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ aini aya maroka ũini-inĩ wa Ngai na wambĩtie kũu ndauga nĩ ũkwenda kũmenyererwo mũno na ũrore profile tondũ internet never forgets. Maũndũ marĩa ũgoka gwĩka nĩ tuonaga angĩ makĩhũrana nginya irabu-inĩ
mukaguo ni okire hau mukuru gugukira ni aruta bara ni mubuthurana ndeto icio ni ciambia cia teng'era we nawe ni wambia gucoka thutha kana wambia guthie mbere wacoka thutha so tondu tou ni tuingi mena atiriri marekebishe kidogo tondu na andu acio matiroka ati ni gukwenda maroka ni uria wikaga kire wikaga na kuina kuhititi ati wine Friday Saturday Sunday au ni ho andu magwagira mathabu ni ngenda kuinaga kuma Monday njire keru njei ndigaguka kuina kuma Monday kuina ku Monday Tuesday Wednesday kuni ko kuhiti kuhiti ni principle ciaku ukamenya atiriri ndathi kuina kwa keru nake no kinya ndimumunya 100,000 maigana ogo kahorera ugateng'era wanyita riu aini acio kindu kwenda kumatara nakio na ndimere na njokere ringi ni mahe wini wao gitio period moigwa to all uprising stars muhe wini gitio na no uture we upcoming nginya ugakua ndiro inaga na matire maugage hena mundu tuwi ni inaga upcoming ni gucio upcoming star ni wala tuika niwe katindireza miaka yaku yothe upcoming star na nitumonete alafu ndimere wini uhana mbegu ici wonaga nona mbegu ici wonaga cigaitwo guku uhana uguo ni kuri wini wa ihinda ni kuri wini wa gutura ni kuri wini gwikururia uke ni kuri wini ugatura ta John Demethio akuire atari ahiti nona kuhiti ati andu mukire no mundu ucio kirafu kiria wathie kana kiria heo bia wakora kihana atia kuihora mundu ucio arakwira nyandirie milioni 2 nyandirie 1.8 mundu ucio mukibagini hari horo wa 150 mutiragiana ani urakora ni muini no mbegu yake ni ya mufau ya mufau igucagia guo ikuigucia na wegaikara we waheo ya mboco i tugukuria mieri iri tugukuria kiugo kia mwisho kuri aini no horo wa wiru kiugo kia mwisho kuri aini no horo wa wiru gutire mundu wa wiru akarikia wega ne kuria thina muno na gakue muthini that is the fact Chigo as simple as they can be gutire mundu wa wiru akarikia wega na gutire mundu wa wiru agakue mutongo agakue muthini na koguo muthenya wa muthi akuhe njuge tuma na marriage counselor no muthenya wa muthi tuma na music counselor na nä twekaiga må no tondå nä twandandå industry na kaå rikä ru keho kaå ndå karä a rä ngä andå matendaga kwaria o taguo ugire kå rä andå matoä kå ria ciå kå rä handå å ngä thiä wä må ini we wä ra waku no kuga yesa no we nä watonia hena kaå ndå tå ngä arä rä ria kegiä å ini indipa na nä twakuga ndogä no nä season 1 ino ni season 1 season 1 riu reke gikwire season 2 takorwo i mwaki season 3 tucoke ni tukeka kindu gitagwo season 4 tukamita kimande riu nona yo riu igakorwo nginya mundu inona nginya mundu wa family wina wiru ngakwirira haha na akigwa season 1 iyo moya kwarira nigetha andu aria mahutio macenjie aria matagucenjia season 2 tuke haha tumaumbure ine na aria mamenete riu mathondeke group WhatsApp makwaririe wega ni ona ndienda umati ndienda tumundu twiri ena mundu ugire atiriri wenye wanataka chuki yangu wachana na sasa tengeneza umati riu ndienda umati na koguo ni wakigwa mweterere season 2 na twacokia ngatho muno mundu witwo Simba kinya ni guka na twaraniria o maiganona na twamenya ciugo icio aria hena andu magukorwo makimenya na mone tithero industry hano hari upcoming akorwo akiona ni abati gucenjio tumaundu twiganona na tucokie ngatho muno na wakigwa Honorable Rweru akorwo akirekondi muthenya wa rucio no ni autohingira na kana jeshi iguku kana ni ikiri atia kana ikomire na koguo tucokerie handu haetagwo Plant House ni handu ngioka urie no nyue no hore na family yaku handu hega muno na ikoragwo ha mwena wa Membli getwo Karejo wa Bogo agetwo Syck Junior agituhingira na rwimbo ruria jeshi mwe guku kana ni muino ukira aikia aria meguku umana ario ataine taine gaka taina amataine
ona nginya MC uria aratheka haria ta muguruki kinya hindi ngi mena nyagati ko kurathima ona ndagaga